orege ni ngatho cia mwanya ni uri okoretwo wikaranetie na ithui haha tabarira-ini no ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV no muthe thiini wa Kimuri turamurika maundu megie guthunduka gwa ikundi cia utoi cia Derito Araja ni ikundi ni itoi irugamirirwo ni itoi cihingie utoi tugu itoi koguo nĩ gĩkundi gĩa itoi kĩraheo mbeca nĩ gĩtoi kĩhingie utoi nima na andu ni mararia na ithuĩ muno ni matutumĩire SMSs na Twitter na Facebook twanjie na mũndũ gwĩtwo Pastor Zack Maina kuma kũrĩa Juja aroiga mũrĩega ona ikundi icio cia itoi ona ingĩ njiguaga marutaga mĩcinga magatica andũ nayo kauga it is very wrong Jomodia na kauga ate akorwo kũrĩ andũ mathũkĩtie bũrũri ũyũ nĩ aheshimiwa bia ciao nĩcio ciũraga ciroiga thikũ ici ateti othe nĩ mahena ni mahanaine 99%. Ateti othe nĩ mahanaine 99%. Chirwa mamu akoiga ate ate when you have a D- holder policeman going for a gang led by ICT masters holders, then we are doomed. By the way, Jeka dodo ichiri tuliragia atiriri gutuikaga ati wagwa no uthire kigaji ndagwa toko tuika ati curriculum ere mundu itumagirwo guo nire ari ana 1963 no kirora nijo ni muguta nditokuria kana riri nduthi eto ndu weko kwina mundu mukorogo ka aigirire laptop hari iguru wa KRA oge Kenya bilioni nyari akoga ena nayo akihuragwo kura na nduthi iria ikikagia maĩ na thutha ri wenda kuga ati tugi na mbere Michael voice of boy Charles ati voice of boy Charles na kauga ati ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twathomire na mawĩra gũtirĩ mbia cia gũtwandĩka nĩcio irahũthĩrwo nĩ ateti niki gikugiria tuingire ikundi icio yeah Mario Nwajiro nake akauga gangs that thrives during elections will always be there as long as we have goons as leaders. Good goons. Kamara Dava nake akauga jegana ihora giki ni kihinda gia uteti no ugitiri ne kauga ke ni muri kwa wega tondu ikundi ici ni cia ateti atinio makoragwo makimandika na kauga na mamariku na tetisho mamuriko ni mamuriko Karo Kamau kauga geirekai ni tutige kuhura maĩ na ndĩrĩ ateti nĩo ene ikundi ici na nĩ mamuriko arĩo koguo tumurike ateti tumurike mere waja nake kauga I support Madam Alice line of thought those youths should be given defined roles by politicians. Twathie kwa mwena wa Facebook twakora King Kaka King akauga ati wanasiasa ndio wanaleta hii maneno ya vita but we as youth tumekataa kutumiwa vibaya. Mava Ndung'u akauga I second Honorable Alice na alikorwo atongoria a Kiambu ni marerorera ucio ni Mava Ndung'u. Stephen Waithema, thanks Derito Waihura and your team. Michael, I like your fabulous debate. Our leaders have failed us. They should be role models instead of inciting the youth against their opponents. John Takes na kauga hi Derito and Jenga, I like your show. Olia munene ucio wa security niki mareka kuhurana na ikudisi juru na kigo horocio Alex Sankush akauga Waihura security personnel should pull the security personnel should pull up their socks. Special security team should be formed to deal with criminal gangs such as Gaza. Na tukakiuga tukire na mheshimiwa Aris Ing'ang'a Muthuriti Bogwa Mombi Muthuriti Simon Gishuru na hamwe na Joseph Ndung'u ni security expert. Michael ndĩrona ndeto ciothe irathi igathie harĩ muteti ciothe iroke gacoke gakomera mundu na rĩu tukuria nĩ atĩrĩrĩ rĩu reke tũrie kũrĩ Muthuriti Kĩbico na tũngĩmwendira mũno gũkũ county commissioners ciaku nĩ mahakagwo nĩ ateti maingĩraga thĩinĩ wa mĩhuko ya ateti kai mwakira tari wagwa ku nĩ ingĩraga mũhuko ĩtondũ rĩrĩ aiko kwĩna ũndũ ũrekĩka rĩ maiko kwĩna ikundi ici na tuonania kĩũria kĩega mũno haha atĩrĩrĩ ISIS no ikuruti Kenya ĩto rĩu tũtige kwaria ũhoro wa thĩka tũtige kwaria ũhoro wa kĩrĩa twarie atĩrĩrĩ angĩkorwo
kwina gacagaca teo twerwo ne muthuriti Ndung'u ati ikundi icio ciothe cithire ino bururi witu wa Kenya ri watu wage kate cumari no harindo mwendenda tombe tuthondeke the uhoro wa blame politicians ho samwe ne guthukia wira uyu tondu riu handu hatu address issues hii tura focus ko blame politicians yes politicians are fueling but they are not the genesis kio kianjiriria no ni hindi ya siasa hari uria mara benefit na kiundu giki gukorwo kiho twajia kuga mahitia mothe ni politician ni we tondu ri expert reke tugicoke korwe tukuria tiriri ketambo toro guo ni mawoiko guo nawe no nginya ukorwo wina umithio wa gututeithia tiriri tondu kire security expert ri thina no tondu igua ta utari na thina igua the twina stakeholders toigua to utari na thina wa ateni ateti twire thina ni uriku riria kuragia na ikundi ri thina no tondu ri security expert dabada ugatiriri hena role ya play ni politician not wholesome tondu tutigwete groups ira sponsor mweshimiwa uyu age twike ni turacia identify koguo twambe tumupinia haha no anyita hena role ya borithi hena role ya NIS hena role ya county administration hena role ya aciari hena role ya general citizenry role ya andũ ayo the condition turaroria magiro ko magika niguo tunyihie undu uyu we ni twajie na borithi ni twajie na ugo wa magwesa ke twajie na borithi role yao ni iriku tondu turaigua nigwagiuka Alice na mucemanio mwena uyu na ndi na mucemanio mwena uyu ungi ngeciria riu keithie okay hena role imwe ya kwamba ku identify presence ya group ici NIS ni moe group ici cikuo borithi ni mainformetwo na borithi me aware na criminal intelligence unit ni yo group ici cikuo riu tukiaria mai kiria githukagia hena role playagwo ni group ici ya go counter balance maundu twaria matute kuhitha ni gukora borithi meho na ni mawira wao no tondu group ici ira manage ni different political alignments ye na dagikeno turenda kuhura group ya alignment ya Jubilee depending na no me hau ne digari agencies ile kushi hau we o kora Jubilee irago ni certain political gangs iria allied na kodi ni jega gugatriri on this thing why politicians they are mentioned everywhere because politicians ni connected ni no ginyere ngania ni no ginyere ngania ntuthie baringo harere othi uronaga ona politician mageria kwihitha atia ni uronaga he handu harathiaga makamurikwo tondu uyu no ungiuka kwira andu ni ndimuhete hinya ni ngumurugamirira ona korwo tene rariho reke tugwe tio maramifomire that one I can see politician mafomete group icio no riria marokire ri nigetha metikire guthi kuruta wira ri ni makwirwo atiri ntukumuhe protection wona mwathi mwaruta wira nitukumenya tukuhithania maundu and that is where I'm saying for the department ya security othe to take charge matakwenda kumenya Alice no matakwenda kumenya mundu ungi no put their foot down gangs the Kenya ma make sure gutiri right gutiri unemwe go survive na ona ithu turi aciari njega tucokio hare ha nyumba we wamenya mwanake waku mitugo yake uri arathi kana muiretu waku mitugo iri arathi tondu nginya marathi ISIS na marathi Al-Shabaab ri matikoma inite mitiguru njega makoma inite micine na ndaiga atiriri we muciari ri we ni we mwana waku better than any person hetu mitugo angiambia nginya nyumba wajie kuona handu haha hatiraingirana don't be quiet tondu na warega gukirira haha kwira gwatiri angira gutrain kupunzwa na mama yake ulimwengu inamgojea na hau niho ukoraga ulimwengu ni adili nake reke twitikire ona ithu twi family people wona kaundu kaja kuhingisa na tukambiriria nyumba alafu tugacoka tukaimaja na ithu twi politician ugo twi politician ngwire tondu haya tukinyete niho ndirakwira taru gweterio hindi ya nomination ndiweciria atumia mari taraini mathi makahure kura no mambiririe haro gutangiuka andu mokite atume kwiro atumia acio matikahure kura rugo guka yundu ciambiririe ni marikia na nikio wonaga hingo ciothe kungithio rari ukoraga imwana cikarite handu cieterie cioke cieke atia cireho
cia kirekia wira uria cikwandikirwo cirakienda riu marihi nigetha cinuke muciĩ na cia kurihwo na ciarega kurihwo ri riu kaja kuigua iundu ingi na maundu manene manja gwika atia kumira rora kundu gwetagwo roraka ni kurakuiria andu eri ka gutina ku andu eri ni undu wa fact eno na fact eno ingi. I want to ask ona ithu turi ateti na ndiho ndi umwe toni ndiraruga mathika kwanyitwo ngurubu yakwa niwe thire yarua na polisi cingĩenda gwakwa mundu nĩtũtige kwĩrwo atĩ political parties ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩnduta ballot paper-inĩ no ũndũ wega political parties cina capacity no cihote tondũ hena itura itegũtinda no ĩkĩra gĩtũmaga matikarutwo ngĩgweta ha mũheshimiwa rĩu ngani ya anake 40 gwakinya thaa ĩmwe wĩra wao wa gũtarwo rais na nginya mũthenya ũmwe gũkĩgĩa mũndũ aroragwo arĩkia kũragwo maikori mũteti ũcio nĩwe ũrathire araruta imwana icio no it is no athi magikore akigatuka ni ndenda kugatia hura ndio kugatia political party ndengekuruta we must read from front tareke ngwire andu aya othe twerotweroro model na mutimo oragia twerotweroro model etutiro model meaning hesia na nyingi muno citurorete because of our leadership fine riu ni ndathi ni ndeka mitugoteyo umenye what example I'm setting to these people na wero model ri ungioerwo hatua nene athe tari party level jigwe kiama ni kiajira mheshimiwa we viture maundu ma mothe urero we viture na marora fiu muone ni ndirarindite ri kwirwo ari sing'ang'ani arutirwo list-ini ya Jubilee ri ngwire kuma hau waihura tondu gutire mundu ungiurenda kurutwo kiama-ini ungiona temperature ici ciothe uraigua ciothe ciagwa thi at once even here I'll bring in political parties. I tell them they raise to the occasion kana ni arisi kana weu gutire mundu wagirwo gukorwo above ukira mundu wothe wa Kenya maiko what is the role of police kana police ile maranyi try miha oro-ini uyu tondu ona kiuria kira kire nyatirire maiko nie ndire hago kote muhori ni ndimumemerekia etiguo na ndigirwa ati ndi stake tondu hena mundu wira wake wa gukira ruchini ahuraga kiratu rangi toguo maiko we smart akarihwo ethino security kiuria ni atiriri wira wao ni uriko katu ikare tari jango ewe atiriri borithi iri no play two roles na ni mararuta wira haria mahota tutikiva othe ni uru no kuriega na mararuta wira wao wega no there are also some elements angiginya mangikorwo ni maguretwo ni andu aya ateti no riu ngira rohoro-ini wa borithi ri ni ukuona ati borithi no play ile role ya they can play two roles and preventive kana reactive oroshi wako nyita anake meka atiri meka mauru is a form of being they are preventing they are reacting to what is happening na no prevent no magire ciana ici ku recruit okuria kana ku gucie values njega no mundu uria wina fata muno uria natiga ikwerekeria borithi blame ona gikoro ona omena blame ri ni ithui ta society ni values ile kuturahe ciana ici cire nini makirana tondu athuri aingi ni maciarire makiria kisa imwe why are they there asha it boils down hoka to hari uhoro we values ni values ile ko ciana ici cirakora nacio ati to nginya uthie mbeca cia raithi citingikuguna no nginya mundurume na nyongerere hau ithuĩ members ya society nĩ ithuĩ tũrarera group ici nĩ ithuĩ tũracirera na ithuĩ tũracimenya kũrĩa irĩ no ithuĩ tũrahitha borithi tũrathiĩ TV-inĩ tũkanegena tũgaihoka borithi makinyĩra magoka tũkahitha imwana ici imwana ici nĩ mũrũguo na mũirĩtu wakwa koguo rĩrĩa borithi mũrĩũka ngwamba hithe yakwa na waihũra njugi atĩrĩ kanitha wĩho kanitha wĩho ĩkori kanitha nĩ ũkoragwo na thĩna na mũndũ aiya na twarethia kahara tukinyĩte if we want to shape our society siasa kanitha ndũngĩikara ũtarĩ na siasa because siasa nĩcio cicĩpaga bũrũri witũ tarĩu ndagĩka ĩno tũgĩthiĩ na mbere nĩ hĩndĩ ya siasa karanji-rĩ matikaraga handũ marĩka maikaragwo na ithuĩ gũkũ macinani na no moragaga macinani na athuri a kanitha na atumia a kanitha makiumĩra kũrĩa mangĩthi moneke incident handũ marahĩtũkĩra-rĩ mundu wa kanitha ni agirwo na no ni athikagiririo muno the clergy ni mathikagiririo muno ni agirwo guka kanitha I condemn strongly kiundu kira turonire haha nja guku gwitu tutiguikara na mitugu eno ni twarega na muteti wothe ukuka onanie this is how you are behaving inyu muri andu a kanitha we must say no kanitha rugame na musimamo ucio na gutiri gucoka na thutha na gutiri guthiki nigetha riri it is not an only a police affair it is also the society affair wathi handu hangi ukero we condemn you highly
mitugo ĩrĩa mũraruta grupu ici mũraform na wona kwamenyekana kwĩna grupu ona borithi yo yenyewe in partnership with the church mũborithi akaiga atĩ na harĩ mwana iria rĩ mũchungaji nĩ sikwenda ciarĩrio reke tũke kũrĩ inyuĩ andũ a media tũtugire nĩ kĩmũrĩ gĩa kũmũrĩka atĩrĩrĩ Njenga nĩ werwo atĩrĩrĩ mũcemanio wa ng'ania nĩ wathi gũthũkio ũmũthĩ nĩ Njenga wĩkũ nĩ ũroya Njenga wagĩrĩirwo gũkorwo tondũ ũkinyire kũu kĩroko nĩ wagĩrĩirwo kũheana as it was mũcemanio uma mwega mũno nginya rĩrĩa Waihũra okire na grupu yake ya imwana nĩ ũthũkirie na mũkondem Waihũra na clip ya Waihũra ekorio na mũgoka haha tũgacira tũkaiga atĩrĩrĩ arĩci andũ athĩka mĩtugo ĩrĩa arĩci ekire rĩ are you comfortable with it you condemn and you condemn ithuĩ tũrĩ ana siasa rĩ tũngĩmenya media ndĩgũcaidi na ithuĩ at all then tutigweka maundu mariku macio ni uramenya ndenda kikwaja kuga atiri ona rugano riu na ringi uria haro yumirire ri muga kwirwa atiri factor yari sina Waihũra ni ruire na yarikia kurwari angagwathie no gutirero atiri kihumo kia haro no kiumire ha Njenga kihumo kia ndo ni kwenda igati ona inywe andu a mohoro let us report as it is. We've not been reporting. You have not been reporting as it is na rimu weterire rugano rwaku ni ruguka Waihũra ugeterera nginya karumbete ka Waswahili wanasema nyani haoni kudu. Kwa uwole tukeri uhoro wotogolia na borithi na kweli na kiri. In fact ugone kuri ando ma play a critical role ni media. Na nema twarie ma chararu kutogo moshimu aroga. Quite a number of you are compromised. Very simple. Atire Waihũra taru ha mugatwita riu mukaiga atiriri arisi ni aheo platform uru turaria general tondu turaria uhoro wa bururi ni weta arisi agoka haha kearia aiko wifi ya Waihũra ni wenda kuhe airtime na ni waiga urenda kuhe arisi airtime don't be ndukahuthire riri kwiyenda weta arisi ri gutikiri maundu maria nguga muthenya wa muthi don't be afraid ona gwita mayoko ne agokage thukura nikio haha kimuri nikio haha kimuri twitaga ona inyu muri andu a mohoro twitaga mundu umwe na nikio twitaga andu aingi nigo tugakorwo magoka makaheana view ukaigwa niguka kuriwe oro riu bona mbugo tondu he undu ndenda utwerethere wigie o nyue aciari no nyumu soka guthi kuruta ciana cianyu ati ni anyitwo gathiuka ukendia ng'ombe ukaneana akauma no tugiuka hari weri ngada kwa bako tondu mwe hari factor twita na githombo economics of crime nayo itumaga maundu maingi makunino mara mari urebe crime has a special role it play in the society ege twalie ba na crime is the biggest employer niyo yandikanaga kai borithi ciandikitwo nĩ ũndũ wake judiciary exists nĩ ũndũ wake wa crime prison as a community exists nĩ ũndũ wake wa crime karehe mũhunjio mũthĩ ahunjie imaramari ciothe na ito ici hodoke oje andũ arĩa tũkũroka kũbuta rũhiũ nenda kĩnjũrie kuguo hetha factor ya economics ya crime ĩkoragwo ĩgĩcangĩra ũndũ ũyũ na the fact that mũmbĩre-inĩ wa mũndũ na ngoro-inĩ yake obito mwĩhia Jeremiah aguaga atĩrĩrĩ Jeremiah prophet Jeremiah aguaga atĩrĩrĩ the heart of man is desperately wicked kũgweta ũguo ũngĩcoka ũrore desperation wickedness ĩyo umi escalate into crime formation nĩ ũgũkora kuma wĩ mũnini ngoro yaku nĩ inclined wĩ ina condition ũngĩform crime nĩ ũkũform nĩguo tũgakĩmara mari kũringana na ũrĩa ũmbĩtwo rĩu Mr. Ndung'u ũrenda gũtuĩra wa crime kaũndũ kamwe Mr. Ndung'u na tuwe ndĩroria nĩ pano thĩinĩ wa setup ya ũgĩkũyũ kwa mũhiano tondũ mũgĩkũyũ njarie ta mũgĩkũyũ rĩ matukũ marĩa ma maithe maitũ rĩ Mr. Njenga bwana Waihũra nĩ kwarĩ borithi acha gutiarĩ borithi nĩ kwarĩ security system atĩ werũgamĩrĩra haha nĩ kwarĩ watchmen mawaganu mahingwo makompyutwo no mũthĩrĩ next to zero ona nĩ kwenda gũkũgĩa atĩrĩrĩ na kĩmara marire kĩmara mari kĩathiragwo atĩa nakĩo kĩathiragwo twende kuga atĩrĩrĩ value system mawatho marĩ so clear atĩ he ũndũ ũngĩekire wĩyũrage ndũkamenyeke magĩũka gũgwetha nĩ wĩyũragi na njuge atĩ Mr. Njenga maũndũ maya tũrona bũrũri ũyũ mararaki kĩndũ gĩtagwo authentic leadership ũmĩrĩru wa ũtongoria reke twarie matũheane very simple examples
kigeranio bũrũri ũyũ kĩratũire kĩiyagwo na tukona ũcio nĩguo ũndũire nĩguo kwagĩrĩire no njuge Murumu ararogama uga atiriri inavizina menu kana nyedo kana jikwate ararogama ni urocio no tumakitie muthuri wetagwo the late Mishuki akirogama kiuga atiriri matatu ni gwika atia matatu ni gwika atia what we are lacking in this country is authentic brave courageous leadership no ni ndiraigua gwade mutongo tondu ni ndona tagutega akwa ndaririkana handu haria hano nomination handu haria ndaririkana handu haria can we challenge the leadership to rise up to the occasion can we challenge them ndio ndakameo the right ka kete bio mothe bũrũri ũyũ tondu mugwa mobile mutongoria na niwe uranyitirire believe you me waku ni guiteka na ni kuona mbirira ciana itingi kwa ni undu waku wa ihura usaithagia andu uturi utucaithagia utananyitwo ni muthiriguri ndukumbuka mheshimiwa tuwire twarie ma mheshimiwa roli uria uplayaga thikai as a party na ni ndirariria Jubilee ndahota gwikora ndira choose between goko discipline na gucaria kura ndakuigata party okorwo guthii na kura ngiri imwe iria ngituma hotwo ni opposition audiraga tolerate you nginya githurano githire haude ma tondu hena interest na balance haha na tiendo othe tungĩingata kuma ni na manito ikaraga ona ali zuhitetie tokarora the wider interest cia party ali cia gitire Cornelio Copatino no tuigate ona guru ni aronaga no I get your point. Yes, ni ndira green na to discipline process members na tumaigate no reality ya siasa ni ati da kuigata ali cio ko guthi na kura ngiri imwe kana ona kura imwe area get tip balance audira to abetu waihura he point imwe ni ndigana waheshimu wetu na marafu waheshimu wetu na ore Michael maga ndo kama ndega ari sabo tugoro ugu hani okay ni darumirire muno ruling yari ya United Nations Security Council jeshi ya Israeli itharĩkĩire Palestine nĩ ũndũ wa Hamas ni argument yao yari atia itoi iraikara gatagati-inĩ kanyu thĩinĩ wa family igaikia rocket nĩ icio ria nĩ andũ a security nĩ Israeli yekire matura macio makimahura na bomu mothe morio mugire atirĩrĩ rĩu tiga ũguo inyuĩ Hamas na matura macio ma Palestine muraga muithiraeli umwe mweharirie turiragaga andu anyu igana rimwe kuma umu mundu muciarita aris eraga mwana ndaguthaitha ndugathi tondu muithiraeli uragwo meharirie guthika igana undu very decisive na nĩ gũtĩa ndagũkũra atĩrĩrĩ waihũra gutire hindi tungiuga ati tondu mundu ni anyitirire mwena uyu ndaka discipline ngwirire atiri ha tukiambiriria majagia wajagia guthaka na nyoko kamita pet then it becomes a big new siasa. I want to tell you na nigucokera kana ne Alice kana no ucio tureciria ni akuite kura na nake ngwira guku gwitu Mount Kenya kana Rift Valley kia magito gia Jubilee no andu maigaga ati Alice ya giumathi kia magi kingi no karutira president kura ni ndidagirikania aturugamaga nao tithio tuwena kura ne ya Uhuru Muigai wa Kenyatta Alice atari ho kana eho kura ya Uhuru no igathie guikio so ndige goka hana urugari kwenda kwania andu ati itari ho njega ati nie am the carding factor ndageria kuga atiriri mundu wothe ura misbehave because let me tell you not to tolerate not do what we are, the harm we are doing to our children the harm we are doing to the society trying to protect one ugakorwo thukitie masi andu 10,000 why should we spare you ati ukete ugaturehera ati does it mean waihura na ndurakua ati ungekua haha right togido ngatumia na reso ria atetire atetira ciama atetira wana ciama atetira mheshimiwa alitire you have a covenant of ciama don't yagere kuga atiriri does it mean when you are not their agenda Kenya will stop today and it will not move forward no weta nini jekira ati position ya atiriri atiri gutari ari sima chama tiko ogwo jenga kimurega athi na mbere rucio na wete atu aki that's what I'm trying to say waihura ni kuna ati mundu mwendagi twika ati ni mauka guthukia kiama kia Jubilee o NASA ugakoraga ati he andu angi matangiaririo he mundu utanateka hautondu ukagariria muno teke Julia atiriri Michael mwena wa NASA kana tautia mna Jubilee
icio ti ciama cia andũ nĩ ciama cia Raila Odinga na Uhuru Kenyatta nĩguo kana tiguo acio nĩ atongoria wĩtĩkio wao harĩ imaramari ici tũrona harĩ siasa rĩ wĩha does it mean atĩ ndarora ũguo ti ũhoro ona ikamenyonyo na Nairobi town no kiamba nĩ ũhoro atitire na nĩ nĩ ndwa prosperity nĩ ndwa atĩ miaka na miaka kama nĩ kĩrageririe wehera kwa mũndũ na mũtu njega haro iria ciothe mũronire no andũ mahenanirie gũtirĩ mũndũ ndĩraria mwena wa Jubilee gũtirĩ mũndũ wothe ũrekire haro iria ciothe ũraiguire kũrĩa guothe ũraiguire gũtirĩ mũndũ ũtanetwo Jubilee na he uria ni kuria makare no guthakirwo asa guthakirwo nitugucoka uhoro ucio wote tire ke twambe twehere hanini tucoke kihumo kia uhoro uyu ati guthunduka kwa itoi igwi ni nyumwe na andu aya kuria macinani na ni twirire tutanaikiria hau kamere ati wina nginyangi agi arurire rwito moeto agikuyu ukaigwa ati nio marahura na bara kuria Somali ni undu wa gutuika atiriri ati ni twakinyire handu riu ciana ici jikani kwariria tutaragiria kana ni gutiganiria twatiganirie kana ni gutunia twatunirie ati nginya mwana anyitwo akinyitwo rucini weho by the 10 no edirie thengeria yaku uthie tware hasibu kana kuria kungi mwana ucio ume maundu macio mothe ni manachangira uhoro-ini uyu wegie youth gangs kwaga kwariria ciana citu aciari aingire ona ungemoria ona we ingikuria Saturday ri thainya kana thaithano cia muthenya ri ni wikiria kahikara gaku gakorwo gagika muthenya thaithano thita gwigatuka ni maundu mari kwakoragwo akiingiria namo kaingire ithuĩ aciari nĩ tũtiganĩirie ciana citũ nĩ tũtuĩkire too busy hĩndĩ ciothe atĩ tũrĩ busy nĩ gũciethera tũraciethera nĩ gũcimathĩra tũracimathĩra ũgatigana nacio na twatigana nacio rĩ cikeyethera njĩra na kaingĩ ciambĩrĩria kwĩyethera njĩra na mũno na nĩ ndĩrenda gũcoka harĩa ha single parents tondũ andũ arĩa aingĩ ndĩrakwĩra ndĩ nao maumĩte single parent households andũ aya kĩrĩa makombagia etha rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo sense of belonging handu angeiganira ungiaga gutuma mwana waku kana kumutungatira wega aiganire mucii aguthi gwetha handu angeiganira na kuja na haria aguthie arikorana na imwana ici cimwire oka guku ri ona ntuheagwo nginya mbeca guku ri ona gutiri mundu ngikuria itura riri guku ri ona weka atia ri nituri kurangagira mwana ucio ri angikorwo security iria aretha that sense of belonging ndaramiona mucii ri no nginya arethie anyitane na imwana ici na atua kuricruitwo ni akuigwa hau yeiganire no kuria muciiri hau niho thina uria muingi uri tondu ithuĩ nĩ tutiganire na ciana citũ kaingĩ twathiĩ gũciethera andũ aingĩ menda nginya gũcinania ndiũra tũngĩgwĩta na gĩkũyũ atĩ mwana enda kĩndũ nĩ akũheo o kĩrĩa gĩothe etia nĩ akũheo nginya PS etia nĩ gũtũnio exactly nĩ tũtũnirie ciana ici mũno atĩ rĩrĩa ciakinya handũ na mũndũ nĩakinyaga handũ rĩu we wiki rĩu maica rĩngĩ makarituha ũgakoraga mbeca iria ũraheagwo rĩu ndũraheo rĩu nĩ wĩyethere tondu ndamenyerete kwiyethera tondu ndamenyerete kwimathira amenyerete kuheagwo ri agetha njira iria huthu muno ya kuona mbeca ici na kaingi uhoro uyu andara makao nina no ithui ta society na muno mweshimiwa ri na nego kenda gukwe challenge ino ri thaici ri kwira heshimiwa na political parties ate matemu uhoro uyu ri nitakwira kanyau geke atia gathime iria katingetima tondu thaici ri these gangs are tools ciratumirwo ni ateti aitu tiothe kuri ariega na ni kuri angĩ maratumira gangs ici uhoro twagirire turore watho witu uria wikarite uhoro wegie criminal gangs na tondu thĩinĩ wa criminal gangs ici rĩ nĩ cikozaga death of course nĩ cikozaga there are people who are maimed either from participating or even innocent people they make people, they cause people to live in fear andu magaturaga na guoya muingi muno ni undu wa gangs ici mweshimiwa na ni gwendo coke kuria bunge na nigukuria mwacoka tondu thaici tutingiuga uhoro wa watho thaici gutire kindu kingi mweshimiwa arestiga uhoro wa kura no twacoka bunge enu ingi nitukwenda turore watho uyu wa criminal gangs na go participate utanauga mweshimiwa go participate in a criminal gang twagirire tuthondeke watho uria that should be equated to either murder, manslaughter or intention to cause death and you know kogu nigetha riri mundu athi kurecruitwo
agetiga aririkana watho uria uhana aririkana handu hau akauga horo cio. But you know why I'm saying, you see, Jenga, let me say this. Tiga kuga it is, time is bad. You know why I'm saying these things to be done. O mweri wena na mweri nyanya ewe ngeingira ndirathira. Riu ndenda gukuratiriri Jenga matiangire riria araraithire to the occasion ire twarorete guthi gwika ithurano cia class 8 na form 4 ndendire kumenya whether we were headed there at the kutumeka kati ma temperatures makigeria kurizo guku country yothe ma temperatures ye but he was focused and to the mark. Na we Waihura ni uwe it took Matiang'i 2 months and he read from front. Kamwira mugete that it is not possible amwiguaga Isiolo. Kamwira mugete Isiolo mukamwigua ni wewe Mombasa. And he read from front. Ona Gaiseri no kire na arise me na kefisho to the occasion. It is true. Asoke ma command jeshi ya oyothe mamwire counties o nugo turaikara. Mutire kugwagwa no kondo enda wira kanyanga inje. Nigetha oko hena katero ginyeno ya security ri. Kana hena katero hana haria. If they put their foot down, they will kill it. Jeka tukana igwa tehe ndo murito. Uweta political will. It wants political will. Minimize, not eliminate. Minimize. Don't get eliminate. Okay. Dragiri kuwa Gaiseri na kivisho noma arise to the occasion. Yes. Na mekio du matengere kireni no ni ko minimize tondu ria ndumeka akwa hiho muno mathiaga magakoma ona Matiang'i to gwake irwo hana haria ni andu anini minimo kira muthuriti Joseph ucira kuona no tuge Kaiseri nyahanite mecuki no tuge ni tiga kwaria tuonaga hima kiaria ri na muromo tukarigwa tirire niri hita CS wa security ariganagirwo ari muteti kana ni muteti awogu mukiuria number 1 number 2 maikori ni ngindi no kwenda gwate horo ige bullying ni wa mathukuru ri he handu hareri wate principal dego coka guthamagio thukuru now this gangino iri thini wa county commander uyu ri yamenya kere hodagirire kufuto wero horo wa watho wake tondu ni ndihagu mucara thini wa county ni horo wa kufuta tondu ni ndona ni wa matetera muno ni wa matetera muno nao mena itemi no kiuria ni atiriri angikorwo ndi county commander bikani zoria kiu kwa muhiano ngira kainoro na na zainya nyarathika undu ngikika hauri management ne fati gutide giciereria ni ate waihurate ehe ni matawa mahorire akane ndui akakumana nye akaku gangino iri kwa mundu wita county commander uyu na nikio onanya muno nda kweherio provincial administration ugauri horo wa gitumire spirit ya kweheria katiba ni provincial administration no gicikate gituike structure gangi ego kuragwa ku we nawe uroiga haha ati to minimize thinking ni atiriri no ginya kuge na digio gwera gwito kia bure hakehede gangi ekanene haginya tukionana ura twaragiria ni ndu ne njugaga ura twaragiria county commander ri ukona na watu reportaga kwena gangs that take place Kiambu ukona ni arakoigino ginya tugethi it needed us utwara horo cio bunge wariririo nigetha meto morio atiriri when this gang are being formed na Steve magwate ni andu meriera iguru ni andu atuikaraga nao. My point is this tutigeni no toreugaga ati tutigeni na poverty othe thire but we can minimize it ona riu nigo ndireiga ati tutirorete nomination why do we need to lose anybody because of a competition yet there is security in place gutire gitumi ni undu riri ari sinionire hia urahinga maitho ucio ungi arehia urahinga maitho urahingira o maitho atari unjoeri mwe munyonage andu amohoro magakoraga ndi kuria thiini Jenga ndikitio ku thiini hikiritwo na akajia gutwarirwo mahitia makwa nimo maya nigetha andu athika marore ati ni niwe tukwenda kana tukwenda mundu kwina mibango miega utire ku niki Kenya twendete kubembeleza riot hayat ni kwenda kugaduo riot acts nyambe nyite hadiri tuga kivisho na Kaiseri omothe madiwa commander county commander ara hold personally responsible for anything that happens nimekure in on these groups ati grupu oko shigwaku tunako hold personally responsible correct tondu ni wishikuo correct
no na no ekureire na no ekureire na regardless of which political persuasion ciyo kile yotumaga tujuge tu minimize ye ndenda gutuika practical na twarie uria possible ndakwire no ni industry it has its own role to play in the economy like it or not na nekyo ginyeta thiraga ugiuga urenda kumeliminate ugiure mo kumeliminate ugocoka wiki atia the truth is you cannot eliminate it wali horo wa crime no turauga commander hold personally responsible to bring the numbers down na tutuke realistic ndio na tukirwa najo ndio na tukirwa najo ndio tuamehuria kia bude athirire ne gode gatirete kuni na twameninire no atrere at least ona ugithini ona imwana citu na hinya na kiria I'm going to say this no ginya wakoro na riri uhoro cio ri no ginya wakoro tugeza ona kahiu tukiinuka tugeza ona kahiu tukiinuka tukega no sawa ni maisa ndirenda tuiguanire rero kana kahoro ngino kagaga ne sawa ne kyo magoti mekuo niguo njera ekuo abana ndio appreciate ile rauga from an academic viewpoint no jigwa kwa gira ciana uhoro wa discipline mucie wakwa ndimerage ati nikyo gwisa itani discipline no ndari uhoro wayo ndingihotekeka 100% kogo no mwikaga tu maundu tutu na turia tondu ni gwisa itani kwe mamwe matagitu ga eliminated ndira kuga tiriri tondu ona ithuitu turerorerwo haha ta experts correct I am serious turerorerwo haha andu maratwihoka na gikorwo nginya gitoi kiu ndirakira tutige eliminate niturakiongerera hinya na ringa niguo kana tiguo tuta kuga atiriri ona riria matiangi ararugamire arahuthagira kiugo kimwe eliminate ona the late John Mishuki ahuthagira kiugo eliminate matatu kiaregira kuwira akiguthithia kuguru gwake ndio muga atiriri ogorore da Quran on the moon you in the sun unoginya digidiko na mwana wako atiriri please gatigara le nyuaga gatiro no ginya tumenye turariria andu maratuthikiriria na uria tukumera it is probably going to be the gospel truth na ni ndo na hatiro ndogi turauga ni utongoria tu ati ule muthuri weuga na ule mushimu weuga korwo nginya our president our deputy all the marugame mauge bogwa mubio gorono county commander wa Murang'a personal responsible na nie ndikahinwa ati tondu ndirarehera mundu kura iriku kai kura ricio cina bata ukira muoyo na nikyo tugire gutire leaders Kenya na he mundu uga is only 1% tondu we urarora kura iria mundu cio gakurehera aroraga andu 20 then it means yesterday aroraga andu 20 Kenyans matidisa vite atongoria ega tondu aikora cio nio mathuraga ri tugucoka turire niki na nikudegatirire waihura nikudegatirire this thing issue no ya security ho ti ya mundu umwe let all stakeholders we are rise to the occasion haria mundu arugamagirira hake kwambiriria nyumba institution ya family guka institution ya new for the estate guthi institution ya kanitha guthi institution ya muingi ya community turiothe ati waihura wona woka kurehe kiundu mikora opportunity muheaga mikora na tigo gwe taru ndakwira waihura wewe wiro ati ni wewe kuria nyiri mucemanio umakuo handu woe kamero uthondekia mahoro urugame hau categorically no ni andu agukuinoro ugio mucemanio uma mwega muno na ni uguthia wega na andu ni makoragia ginya riria bogwokire akuete imundu hau niho mucemanio thukire na utige ndugatigire hau waihura ukirire bogwa ukimwiraga bogwa the kind of leadership to which you are trying to offer we will not allow one for the state yoka ugiririo ndikoigirire ucio ukana te njega ndona njega ndionagira njega mwena uyu ngaimira uyu ngitoni ndiramenya ndahitia njega no gukoro wa mbere no riu reke ngwira waihura uthiaga no horo uma mwega muno no uhoro ri ukurehwo ndukureho uria mucemanio guthia uma mwega ukureho wa hooligans ici ciokire guthukia nigetha kwira mucemanio uma mwega uthukio ni hooligans ici riu makonania in that perception makaraga kuonania how the real event unfolded he bata na rimu ugeterera ndeto cikinyio ndakwira ugeterera nginya karumbete atiriri tareke tuigue ria andu marauga twajie na kundu gwitwo Twitter Solomon Mudogo arauga ati kiria gitumaga ikundi cioneke irehagwo ni ateti na atongoria makarehaga ikundi itari
nacio neki itai nacio neki makarehaga ikundi itai nacio neki Esther hena ngerekano na gwate mundu akafomera tau ikundi cia boda kana cia ndwe no kuhenania niguo hota kumacokanĩria makorwo mari yake no itemi yake hari igikundi kiuri nigia gutumagira undu unginyo mutarona maundu mangi ucio guo niguo kwenda kuga Esther Kagamba kauga ati being raised by a single mom gives no one excuse to sink into crime. Those are just bad choices. Na akauga good morning. Blessed Jackie Kare akauga ati incumbents are behaving that way, hiring hecklers even in hospital and even paying hospital bills. Harambes like Dagoretti South ati ni America Dagoretti South ugu niguo kurathie na mbere. Emma Kemiri Arogatia. Morning, I'm in Nakuru East. I tell you, if you came here because of campaign, young men are not working anymore. They are being given money all the time. All they do is to drink wenki, wanashinda campaign, then wanalala nje, especially pipeline, all the way to a place called Mzee Wanyama. Tell them waache kunuliana pombe. MCs wanaweka mikutano kwenye wine and spirits. Vijana wanakunywa, they speak arrogantly. Kune megwe Naikuru ate Naikuru gutiri ndogi tiga njohi andu aya tucitaga ndugugio makaheo ndugugio na karikari riu kou ati gutiri ndogi na andu no ateke kou niguo ati ona kuratwarwo kiria ati mucemanio reko wine and spirit igathamĩrio aria mucemanio ira mucemanio gatwarwo aria na wine and spirit kana wine and spirit igatwarwo haria mucemanio na njohi ino nitukumeaniriria o ha kimuri-ini giki very soon. Freebie Mahogo na akauga no njũria atiriri youth acio migrate ikundi-inĩ icio ri mangĩteithio atia nĩ thirikari nĩ gũtwarwo rehab kana nĩ gũtwarwo kothi cia moko na hau no you know that's a very good question. Mike Onganga Kirago akauga let those security groups speak. Fact is the politicians security use goons to fight goons. They brought this to fight Mungiki. Let's go to fact. What happened in Kirinyaga, they brought goons to fight Mungiki. Wow. Na Kirinyaga ndari ku muthenya ungi na ukororia munene muno Kirinyaga uratuthuka riu ni gutwika ati ikundi giki kia Mungiki ni giukirite muno. Solomon akauga atia ati Alice dan ati ni kuaga arume thiini wa karavani yaku no mandika riu kiuria ni ati warikia siasa ni mugogathia ati no kamandika tuone nake Victor Michael Gita wakauga Kenya we are indisciplined lot. You will be seen as different and even made to suffer if you cultivate discipline and good morals. I think we should be colonized again. This too much freedom is counterproductive. Otorio kugaga ati ndungihota gucoka kuga ati ati mwana okumwira na kuma mothe ukagucagia tu thigara emwe utige uria uragucagia thigara ati tudwari na waunywa 20 ri yeje tukanywa 5 o ugikurukaga na ne wakigwa kaundu ndenda ukura atire waihura reke to differentiate between goons iria cithia guthukia micemanio yene na gwika mitugo miaganu na andu aria thia nao kuruta wira andu akua wira ri ndakura atiriri riu nie ndiraruga mathika tinie ngibangira mucemanio kuna kana kuna he andu amakubangire mucemanio cio and if you move in an orderly manner mugathi mweka mucemanio wanyu mukahinga virago mugathi maundu manyu ndengacio matietagwo goons ni amoka manyuite njohi makahita kirorita kiria ni gwikiria andu mahiga na kumahura na kina icio ni icio cietagwo goons kana wakora andu barabara mugathi mukimatandikaga ifoko kana icio nicio goons. That's how they behave. But when you move with young men and women, those are not goons. Those are people you work with, and you must work with young men and women. Na ni andu njeretie waihura ati gathi getha andu na ku ngoka ati turute wira nao ora njega turaruta nao wira nao no turaruta wira nao. And I am not saying that the opponent should not have people to work with them. No, work with people in an orderly manner, in a way the young men and women can envy you. They can borrow from you. Ati wona mundu cio arugama handu aria mbere ya andu ona gicagi kio kienyewe kuria mundu uyu imite ni muhe gitio giake
mwana kä å rä a å rona å ra nake tarä u mwana kä å rä a nake wa kuma itå ra rä tagwona ona nginya må thuri wa itå ra rä u ona kraji wa itå ra rä u nä amå na nä oä mä tugo yake no ndingä kä ra na niä ndirä ndagä atä marori marä a morå raga atä å gathiä ihå rä tie andå ndå ngä ihå ria andå marori igå rå magathiä makä rumana gå kå tå raiga wa ihå ra rä ti må ndå. Those are the ones we call goons. So we must differentiate good leadership and how you mentor people with thugs. Thugs ni ula ke gura wa ihura ni siyo kaini. Kanitha ni uroga magoka ugatiriri. Yes. Giki taru Michael. Yeah. Kanitha. Ati nitugo ko ngania uraroga magoka wira wake no akugurira thuri itu njohi na kurumana na kwa ati makaro makaugatiriri ithuĩ ta andu aria metikitie Ngai. Nitwaraga ngania. Tondu maita maingi ukoraga kwa kile hindi yo haruni wa ihora kwa jamadi kana to harambe karaka kule jaga kinya kanitha ni thia ginya kanitha ndathi ngimera atiriri my biggest opposition in Thika because I was in forefront kuhiga industry cia kwendia njohi na gukwira njikarite handa hingiri 10 icio na ne njuyo othe ni manyitanite makaiga na ndiraguragwa mutumio no kinyathi uguo ne njuyo na ne njiraga na ndathi haro othe ne njugaga ne njuyo haro yakwa nene muno ni undu ne ndahingire njohi cietagwo kana igi cietagwo Jezabeli igi cietagwo Rest in Peace na njohi othe nginya ria na kiama gitiraguteithia muno kiama gitibati gukuteithia muno nginya iria ciendagio Nyandarua Nyahururu ciothe ciakwa ciumite rika wa ikundi ici tucarie kihonia tondu ni gutiri haturatiri tucarie kihonia na turanie atiriri nwauga bwana Ndugu ati tutingihota kunina uhoro uyu no turehare kihonia ni ukorwo kiha now group ici tone identified ye na nicio ni thirikari kihonia kimwe twina decisive leadership we ne round the groups up and it has been done before or group we round up for this makamera ni mo operations this year odone othe mekaga magacoka makaheo offer amnesty ya gucenjia na makaheo alternatives to gucenjia na njira no twina the following options thirikari kaheana options cia rehabilitation oko ni wira wagite wira oko ni ki uri utekwe offer icio ugo icio tukamenya tukudili nake takimara mari kuri megwitikira offer icio kuri unguganie ni wira ndagite nikio ndi guku wira wa muthemba uriku hena facilitation ingeheo kana additional training you require iyo gikwo gwe most of these gangs we can criminalize them ya jagia na kunyita arori atiriri ni kuri rehabilitation ya andu aya mundu angiukira ugeru umuthe ndina bunduki na ndenda kwamba gucokia bunduki ino na ni ndahera ndigacokera ri ni kuri rehabilitation cia kuri as a center as an institution thirikari nereme taratara ya guteithia andu tacio na iho no uri gangs ici mwe ciendaga assurance ati maumira mutikuga ni nyo turetereire munyite ule wonire amnesty ya andu aria mari ciana iria cia cumari yaheanwo amnesty mundu othe urari cumari ukwenda ku volunteer ni umire twarie uria tuguteithania if that were to be done hejira nyingi muno cia kumateithia na ojira ikaisoletwo kuringana na grupu ya ciana iria cietekera guteithio na mitaratara iria ina thirikari na thirikari ni mitaratara mingi muno grupu ici cingiheo chance ya voluntary dissolution. America masitaga halfway home. Halfway home ni mucie we gatagate wa community na njera hati halfway home hati turuga halfway home o county commander ero grupu iria cigwaku ciete na leadership na kaingĩ metagwo hena intelligence ya kuonia grupu ni turamenya uria mwikaga na mwikaga the following makona ni mani moyo uria mwikaga na ni moyo kai thirikari ni uria mwikaga na you are the following turamuhe chance ya kunina grupu ino na mo twina the following options cia kumuteithia na options icio na thirikari ni reho options nyingi grupu icio cia bici heo voluntary kiria amnesty aria othe meku volunteer mathondekero programs ciao na icio ciho aria mekurega kunina grupu we mamenyeke iyo ni grupu yumirite kupambana na thirikari ni wacio mamenyo mekudili nao ta
established gang na nimetambura that one can be done alafu hena issue no ya na mheshimiwa ni kugwetete problem ina na system ito ya githomo the Kenya be for na ujohere nie dira support kwira andu ati mwathoma ni mukona githomo kiega nie ngwenda tumere uguo na tuongerere atiriri kuringana na mitaratara iria ihoi wauma tukarora haria ungitonya tondu it is true ni tukwenda githomo giki githomo ni tugukenda that's very true ko no nginya twire mwana wathoma wega ni ukona ki ni ukona matokeo mega twi ungetuongerere githomo giki twamwira thome ni kiara-ini iriku he system ira introduce on thirikari change ya curriculum competence based training na niyo turagite mbere miaka mingi na wa neighbors mena cio nego kuma we after primary in fact kuma primary wakoro hari skills urathomithio employable kuma we primary ati ono umiraiti hari wira ungithie kuruta waumira 4 o hari ogiumira hari wira ungithie kuruta tondu hena skills uthomithetio kiundu kiu nikio turagite mbere na nikira introduce ni thirikari na nikio undu kiega muno na nikio kirafomwo gikorwo gikirumbuyo de act irehetwo TVET act ati buhe ciana githomo kigimateithia kuona wira mauma thukuru tondu system ira twena ira focus muno githomo academics utai na skills andu riu magathie magakirekia marikia mawira ni manini academics ino iki ndirama afford opportunities system ino rathonde ino riu yumite egi hari undu ingiteirwo iteithie gangs ici group ici tweta gangs ma equip na skills cia talent iria mundu enayo talent tondu andu acio mena talent yo no amona group ini cio talent iria wina ya identify oi through experts na mentors ye thirikari iga concentrate na guteithia na focus yume aturathomithio gacarie wira no we yandike urathomithio no we yandike agikogo ni tukurehe kihonia kogo ni tuko tukiona kihonia muno na hena mutaratara wiho ungirumiriro kuma mawatho macenjio ni heshimiwa wiho na ni uguteithia muno atirere Michael he muthuri we the president wa Philippines tago Erdogan Duterte arogamire akiuga muthure negani na endia ada on aigwa goro goingire agithuro Philippines riu journalist yumwe otaithwa kimuria atiriri hey his excellency you have murdered 3,000 drug peddlers and barons or whatever no it's a lie those are fake news I've killed 7,000 and I'm going to kill more atiuga gwakinya ni horo wako negotiate no horo ni nderire andu ati negoni mundu akindira amenya ndakinyirirwo ni Duterte agicoka agithie ndege-ini ri agituika umwe kwina mundu wa muthigana akaneana riboti ciake kuri ikundi ici mundu cio utigo ndege iguru akirundwo tondu ni aminete kuma ndege iguru tondu ni aminete athurwo ena itua ria o niguo gwika kana ni United Nations akero kana akabatira cia ya kana rajenda ile akabani ndi no gonina drugs hala makagorera reke makaninira ndukire ni atirire hari maundu maya mothe ri nete ati twikaga maundu kira kwa mugiku ndariaga etatigairie hari ona kone security ti horo itunyihanyihie wakorwo ni cia mata iria ari simare ati nimekuhingirwo maitho uyu ni witu muno uyu tigana ke ni witu muno ati kuri wandagwo riri ujuna ndara ile system it's a jabazi systems cia maundu maria mothe kana ni githomo kana ni ndui kana ni maundu macio mothe no iguna ithu tukihuru ati nituhithagirira maundu mundu wa haragania mucemanio wake tukamuhaka maguta tugwika atia mundu ni tukwenda riri tukwenda tudili nao na njira cia mwanya tondu wa mbere ni kuri imwe iria ciri recruited already cire gangi-ini ici ni makwendwo utogo twero baheo akaida ka kwiyumiria ona tukirikana na mari ISIS na Al-Qaeda ona acio ISIS tumahe kahinda na tuma facilitate Al-Shabaab meyumirie na mahere
na maikiro mitarasa eriho todo mitarasa leo eriho kwenda ginya anti radicalization program ndana no ne thirikari there are facilities kwa USAID na bia nyingi ina besha nyingi muno there are facilities cia ukanzo ginya ciana ici citigane na maundu maria cirathomithitie tondu aingĩ nĩmakwa mathomithitie maundu maingĩ maritu magubatara process ya kuma de-radicalize them tucoke twike atiriri o tugikaga uguo ri to prevent aria mari likely ku recruit undu wa mbere ni atiriri economy itu ndikoretwo giperform wega ona iko ni ya ki improve risema turaga ni double digit no turaga ndirakinya hau no angegukinya bunge eno ingi gutire mundu ungitiga wira wake ona uri wagucina ciuma kana wagwika ate gutire mundu ungitiga wira wake aingire ngangini na youth aingire marauma magakorwo mari na situation matire na opportunities they are not engaged tugakoraga they are very easy to recruit and to be swayed either way kogwo ni tukwendo ginya turore uhoro wa economy tumenyora tugi improve economy na tuhotithie andu aria nini mahote gukorwo makihigura biashara ciao mahote gukorwo marathia tuwira twao ona matakwandikwo wira ri magakoragwo hena maundu mareka nigetha makahota kuona kanyamũ ga kuiga no gufatara ngirikia ni gufatara kindu gegwitwo an executive order. I think another get in leadership matire maraheana a strong, clear and bold position uhoro ini wigie turaga na Duterte guku nigo kwendo tugie na Duterte na gwiciria kaigene kwira gotongoria gumaga na iguru that leadership position should come from up there mauge na maheane a clear and firm position yoria gangi cikudirwo nacio tondu tutingiuga ati andu ni maroragwo no nyodo wa go protect interest fulani nyodo wa protect kule iria ngiribwa ciali nyodo wa protect kule iria ingi ati tutikodile na andu aya tha ici magiye kudirwo nao o riu na njira icio madiraga na andu aria angi nacio magidi gwagi ukona some executive order no na andu aria metagwo the French ne mari na policy etagwo atiriri maugaga you apply force where diplomacy fails tungimahe kamweke meyumirie mahere na tuma facilitate kuma rehabilitate and put them back in society na kaida kwa chego karikara ihubuno hari na ndomagege na thina muno na njono agitiri ha mbogwa mobie ate tarawe nyonaga Israel ne nyendaga muno kumirumirira one of the prime ministers yukane ne Netanyahu igire ate ithwe tutigiaria ni maramari ithwe tutire na ihinda tutire na time cia kwaraneria ni Netanyahu ate uroiga ate andu makoto makioragwo no theu ate kugie atongoria aikundi vaikara mwono cio na thikari mwono ate reke twaranerie let's have a conversation ate uria mugutiga waganu ucio hanini na icoka tumwethe maundu maria mangi bururi a third world country itaira kinya 10% hari horo igi growth ni bururi ukikira na njira hano go igwiciria Kenya kana ithuya ciiri kana atongoria no tuge itukinyite handu hakuona gangs icio pio arita imaramari uria kiza Al-Qaeda kana ISIS kana Al-Shabaab asha first and foremost ni ciana citu ndimuone tari mwana wakwa witagwo Njuguna na ikukiuga mwana muciari ndateagwo kogwo ndina wigerereki tondu umani ati Njuguma njega yumaga kiti ikorero na ni wega kugo gutire mwana ono mwe waciarirwo ena behavior ya wishi gutire mwana omwe waciarirwo ena behavior ya kunywa thigara behavior is acquired mitugo nigutherema itheremaga kuringana na haria urakorera otoganiro rya tuhegwo rwa muhuri wa mbegu mbegu ire yagwire meigwa-ini nejuragi mbegu ire yagwire meigwa-ini gutie kindu yumirie nejuragi andu atiriri ya mahiga iguru nejuragi ati wadiriri niki giatumire mbegu icio cirute results kana magetha different niki giatumire na aria ciagwite we asha kana muhana wa ni muhadi wa mbegu ari irresponsible nyagire kumenya Mr. Jega mbegu ndingihanda ihiga-ini gutire kindu egutirago ni kuhuruja hurujire only that is it imwe ikigwa ciana citu ni tuhurujite na umani ati okureirwo tutirenda kwirwo reke ngwire uma tuturaga tuthiaga kanitha kesha na guthoma Bible ni ndi mundu muhonoku na yijitikitie mwathani no gwaku mucii maundu me mothe turacirira mathira maria turacirira kihumo ni family unit ni mucii ni family ni nyumba
kou nikuo maundu kou nikuo maundu maharaganire koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũtirande gũcirana imaramari tũrenda kũria ciana citũ kiugo kĩmwe na ndigĩraga andũ barabara ĩno woya rĩ ĩtagwo Mombasa Road rĩ no koretwo ũkĩmegerera rĩu mathaa merĩ rĩ no ratwĩra ũthiĩte na nyuki rĩ wĩna mabarabara ĩno nĩgũtwara na nyuki ciro tuagwo nonge my real example mwana wa ng'ania kathini yaku nĩrakwire nĩroragirwo nĩthũkĩtio nĩ madawa